Good. Thegio githina mbere na kwirorera Inoro rucini. Riri ni ithaa ria ndereti na turari uhoro wa uteti na utongoria. Na bata kwaria maundu maya tondu ni maundu marikuo, ni maundu mama, na he mundu mwe wogire ati uteti mwega uturo muru. Uteti mwega uturo mwega. Uteti muru uturo muru. SMS ni nyingi muno ni cioka guko gwa 2248 na turi na mundu gwetwo chairman Thuo Wakabi na wakuma kuria county ya Murang'a. Hari na mundu rauga mwaniki uri Eldoret ni ndakuona mwaniki. He mundu rauga we ndoi thire. Aya mundu rauga ati ni wa boy kuma na ikuru arauga hau ha kwirwo gutire na thire undu ucio ndurakenia andu tondu andu ni maiguire na matumao ndio uri ugucokia kiuria kiu. Aya hari na mundu ungi urauga atiriri ati we urauga nduri wa Tangatanga na urauga nduri wa kieleweke githi tiguo no kuringana na uria Wakabi uracokia ciuria kuringana na uyu arauga ni uraiguika wi mundu biased. Hau atia ni bururi ndiraririra urauga ndi wa Tangatanga ri andu akieleweke githitia bururi. Aya waririra bururi ndauga ndi wa bururi ri na reke ucio arauga ati kwi hindi ngikinya andu maiguane ni andu mangitikira gutia muthamaki. Haya mundu uyu urauga tutire na thire kana ndaraigua taiganire ri Elisha atigiirwo hinya ni Elija ni undu wa kwinyihia. Urauga horo wa bururi uyu ri niki kiagiririe ugithondekwo mundu gwitwo BBI ni undu wa urumwe wa bururi. BBI uyu agithondekwo uria urandika riboti yake na guciene uko akemeruta mweri ni ugithira oguo na tumithome na tumithome na tuone uria roiga Deputy President ndariho ngeithi ici tiga kwamba kuga ta mutongoria thiini wa bururi gukigeithanio ri gukigeithanio ngethira cia geithanirio hare Harambee House na igethie thi ng'ima ri na gukihorera ri agire gwitwo niki tondu riri Kamau ni ndi na muiritu wa wira nyumba na akiruga nduthia gutinda ukirwa niki araruga to nawe kiri uragura nigetha umutwarire akaruge ndakwiraga gura giki bururi utwi na muthamaki wa bururi na ni ehitire niguo bururi uyu ri twi na mutongoria wa mung'ethaniro na ni ehitire ni uwi Kamau ngwire tha ici itegwitigira na itekuinaina uge atia andu aya maratangatanga ri ni uyu no ukorwo huthire kiugo no gukorwo mendaga kurwo niki kingituma gutuike ati Uhuru mageithania na Ruto ucio niguo thayo ni gikuyu riu na Kalenjini no Raila mageithania na Uhuru gutire thayo ni arenda kuheo giti ni arenda gwika atia kai Uhuru ri na Ruto atige kuria ciugo ciake na njugu guo na njiri andu ake augire sisi na mheshimiwa rais tumeshikana ili tulete amani tushikanishe Kenya jogo ya gicagi Kamau ndikugaga tauni niguo wathie ruo Nyanza ri kwina atongoria wathie Coast ri kwina atongoria wathie kuria kungi ri kwina atongoria thina wa Uhuru ri atanainuka kurehera ira haha metha-ini ri na Mudavadi ri na Kalonzo ri na Wetangula ri niki akorwo tutire no hinga Kamau akang'ethe thina wa Uhuru kugira Raila ino kone ni Ruto tha ici korwo ni ndimurigiceirio guo arigiceirio ni Tangatanga ingimwira horera no tie muthamaki rekio thondekerwo ba no riu arathie agetua we ndarahura muthamaki agetua we ndararegana na nyamu ici na mibango ya mutongoria andu ake marugama mari agacoka gokira gwitua na reke njire mugikuyu handu aruma usidharau madafu maembe ni ya msimu. Haya mugayukanitio niki tondu uri gucokera kiugo kiu Wakabi maita maigana ona nikuyenda ati muri agayukanu mugayukanitio niki nikuyenda ni ameyenda ni wanyiko na kihuthanio wa mbere mundu uyu umite muthamaki thuthari gutuikaga ni aturingirie ku yari ningia nguringie na ni wega Kamau turia andu atiriri na meyurie kuringania guku ri kunyitanirira guku ri
tũrakundio tocũrwo atĩ nĩ twanyitĩrĩirwo rĩ na nĩ twaringirio rĩ, andũ matiambe meyũrie tũtanaringania na tũtananyitĩrĩrwo rĩ nĩkĩ kĩahanĩkĩte. He bata wa kũririkana maũndũ ma tene mathiru, he bata wa gũthogotha ironda. Ũria kĩũria tondũ kũu nĩ gũthogotha rĩu ironda. Kaĩ ũyũ ũramenwo rĩ, ũyũ kũratuĩka nĩ aramenwo nĩ ũndũ wa BBI rĩ, karĩ atĩa tũraririkanio, tũrakĩririkanio nĩkĩ? Tũraririkanio nĩkĩ ũhoro wa mwena ũyũ ũngĩ, no mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũrendwo tũriganĩrwo. Reke ngũrie kĩũria ndĩrona andũ makĩandĩka haha, nĩ ũkuona arĩ wega kũriganĩrwo nĩ aya gwethwo mũndũ ũngĩ? Ona tiga gwetha mũndũ ũngĩ, ũtongoria ũheanagwo nĩ Ngai Kamau. Nĩguo njigua gũkĩrwo. No nĩ twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, o mũbea na rũgambi rwake, o mũbea na rũgambi rwake, Gĩkũyũ twaga kũnyitana, na nĩ ngũ-challenge athuri a kĩama kuma Mũrang'a ithuĩ kũrĩa Keno gwitũ, Makũyũ yothe tũnyitane, tũtongorio nĩ awa Gacerũ wa Manyanga manyitane na athuri arĩa angĩ na athuri manyitane. Rĩu mengutĩre siasa, twengutĩre siasa, twengutĩre ũrĩa kũrerwo kieleweke kana Tangatanga, tũnyitane ta athuri tũrie Ngai kĩũria ũrĩa twamũririe Uhuru atanathiĩ Hegi, tũtige kwĩrwo ndeto cia Hegi. Ũcio rĩu nĩ rũĩ Ngai atũringirie, no andũ meyũrie Hegi ĩtanoka nĩ atĩa gwa. Aya ndenda tũthiĩ tũrĩkĩtie na nĩ wega ngũria ciũria kũringana na ũrĩa ciratũmwo gũkũ studio, na rĩmwe na maũndũ marĩa ona ithuĩ tũkĩiguaga tondũ no tũgĩthiaga kũrĩa macinani. Tiga nĩ Mheshimiwa William Ruto, President Uhuru nĩ angĩathurirwo president Kenya? Ũtongoria koheanagwo no ũheanagwo nĩ Ngai. Reke njokere kĩũria rĩngĩ. Tiga nĩ wĩra mũritũ, kambeni nene, kwĩrutĩra kũingĩ, mĩbango ya ũtukũ na mũthenya ya Deputy President William Ruto, President Uhuru nĩ angĩathurirwo president wa Kenya 2013, nĩ angĩacokire 2017 kĩa mbere na 2017 gĩa kerĩ. Wokabi mũndũ wa thĩ nĩ wa gũtanya Ngai akahingia. Ithuĩ nĩ twarĩ na matanya atĩ Uhuru nĩ agathana na Ngai nĩ ahingirie. Njokere rĩa gatatũ. Tũretongoria nĩkĩ? No ngũcokerere rĩa gatatũ kĩũria kĩu. Tiga nĩ Ruto, President Uhuru nĩ angĩatuĩkire president Kenya? Tiga nĩ Ngai na andũ a bũrũri Kamau, Uhuru ndangĩatuĩkire president. Ũrenda kuga hatirĩ wĩra deputy president? Niĩ ndingiuga hatirĩ wĩra arutire, no rĩu rĩ angĩkorwo he wĩra arutire rĩ, ndagĩtĩkĩre. Angĩkorwo he wĩra atongoririe wa mũthamaki rĩ, onake ndetĩkĩre ihinda rĩkinye mũthamaki nake atongorie wake, akorwo no nginya agĩtongoria. Kwĩragwo gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo kũrĩa umĩte nĩ thirikari ya Jubilee kuma hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire, na mũgambo ũcio ũgĩcokerwo kũrĩa Thika nĩ mũtongoria ũmwe, gwĩtuĩka andũ matirona thuraku na gwĩtuĩka andũ nĩ marakara, matirona wĩra marutĩirwo nĩ thirikari ĩno ya Jubilee. We tondũ nĩ njũĩ nĩ ũcerangĩte hĩndĩ ũkũruta wĩra na mũingĩ rĩ, kũrĩ ũndũ ũrona wĩkĩtwo ũrateithia andũ na andũ mararakario nĩkĩ? Kamau ũngĩũka Mũrang'a rĩ, na andũ marakaragio nĩkĩ? Nĩ kũmaka ũngĩmaka. Marakaragio nĩkĩ? Ũngĩũka Mũrang'a nĩ kũmaka ũngĩmaka. Nĩ kwaga maendeleo kana nĩ gũkora maendeleo? Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ thirikari. Ndũke ngũcerie Kamau. Thirikari ĩrĩkũ? Ĩno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Barabara iria ciĩ Mũrang'a rĩ, icio iretĩa na andũ rĩ, Kacumba ĩno ya andũ gũtwarwo thutha wa hama magakũnjũrĩrwo ĩhĩrei Mũgĩkũyũ mũndũ mũgĩ ndarĩ mere ũhoro Kamau. Magakũnjũrĩrwo rĩ, makerwo rĩu tũcoke hama-inĩ na magakundio muma makerwo uge ũũ. Nĩ twanyitanĩra, no nĩ ngwenda kwĩra andũ acio atĩrĩrĩ, mĩaka 6 ya Jubilee rĩ, mũtongoria wa Jubilee augire gũtirĩ wĩra mũrute. Good. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo. Yaugire ũguo nĩguo. Yes. Na nĩ mũtongoria wa Jubilee. Uhuru arokire Mũrang'a thikũ cigana. Andũ acio marambĩrĩria ningĩ kũnyita tondũ nĩ njũĩ ũrĩa ũrauga na andũ nĩ maranyita rĩ, na tũtikũgweta andũ haha rĩ. Acio maugaga gũtirĩ wĩra mũrute rĩ, Uhuru arokire mathiko ma nyina wa Peter Kennedy. Aracoka aroka Mandemethio. Andũ acio maigaga ũguo meku. Maguta ma Mũrwangi na Kamau rĩrĩa kũrũgama harĩa Keno gũtirĩ mũndũ ũkũmetiria tondũ ti magũkama. Uga ũhoro ũcoke Mũrang'a. Niĩ ngũcoka Mũrang'a na nĩ thengio Kamau nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, no nĩ ngwenda njĩre rũrĩrĩ ũũ maũndũ merĩ. Mũthamaki wa bũrũri nĩ atĩo, na mũciĩ wĩ mũthuri
ndoitangagwo maĩ nja. Athuri cokanĩrĩrai rĩu tigai kũrora atongoria igũrũ. Twĩtei ithuĩ nĩ twĩrutĩrĩte ta mbeũ njĩthĩ tũcokanĩrĩrie rũrĩrĩ tũtanaharaganio ta maiya therũ. Na twaga gwĩka ũguo tũkarĩra marigithathi maitũ mathira. Tũikĩrio mbembe ta ngũkũ tũrekie matumbĩ morwo namo. Mwĩhũgũrei muone hiti kiugo-inĩ kĩa mbũri. Ĩhumbĩte rũa rwa ngarĩ lakini ndani ni umbwa mwitu. Mũthamaki atĩo. We ugĩte ũguo ndikuona ta ũkona pressure. Niĩ wĩra wakwa nĩ gũkũria ciũria. Nawe mwĩroreri wathikĩrĩria ũgatũma maoni maku nawe ũgetuĩra gacĩra nĩ karĩkũ ga kũgera. Ngĩũria ciũria icio njũragia ndiko mwena ũyũ kana mwena ũrĩa, njũragia kũringana na ũrĩa mũrandũmĩra gũkũ studio. Ũcio etagwo chairman Thuo wa Wokabi aumĩte oro kũrĩa kaunti ya Mũrang'a. Nĩ mũteti na mũtongoria wa ikĩro itiganĩte. Ndereti ndamĩkinyia hau. Tũinĩrwo nĩ AIC Bibilioni Band. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ megũkorwo na Bishop Gacawa Njirĩri makĩarĩrĩria nĩkĩ kĩingataga mũndũrũme nyũmba agathiĩ bypass. Nĩ ngogo yo ĩmũtwaraga bypass kana nĩ thayũ wagaga mũciĩ akona kaba gũtinda bypass. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehe cia